Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mwaka wa 2023 kwĩ November hena kaũndũ gekĩkire gatarĩ ga kawaida. Mbeganĩtio weekend ĩmwe ya November nĩ ciairwo nĩ aruti a wĩra a Wells Fargo arĩa mehokeirwo mbeca icio gũcitwara thĩinĩ wa bengi. Moire ngari kuma kũrĩa thĩinĩ wa South B kana headquarter ciao makimana ngari ĩyo gate-inĩ matiarũgamirio. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkire, andũ moragia ciũria nyingĩ na makĩhota gwethana na mbeca icio, magĩkinya handũ magĩte rori ĩyo na makĩoya ngari ĩngĩ magĩthana nayo, na hena cash box yonekire nginya mũtitũ-inĩ ũmwe mwena wa Kyle, na hau niho herĩkanaga atĩrĩrĩ nĩ taho magayanĩire mbeca icio. Gũkũ gwa Kikuyu Podcast, gĩko kĩu kana disclaimer ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wekĩkire tũtiraunga mũkono tondũ nĩ crime na nĩ ũhoro ũtarĩ mwega na wĩici ti mwega, no andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ ũhoro kĩũndũ ũndũ ũcio wekĩkire November 2023 na rĩu ĩ twĩ March 2024. It's more than 3 months kuma hingo ya ũndũ ũcio wekĩkire, na no mũndũ ũmwe tu anyitĩtwo, kana no mirioni 9 nĩ 9 mirioni cirĩ cia recover out of 94 million. Koguo 85 million bado tũtirĩ tuona news-inĩ atĩ nĩ cia recoverirwo. Na mũndũ ũrĩa anyitirwo gũtuĩkaga niĩ mwene ngari ĩno yatũmĩrirwo nĩ aruti a wĩra a Wells Fargo kuma harĩa madampire rori magĩthi nayo nginya harĩa mathire kũgayanĩra mbeca, mũndũ agĩthi ciake. Mwene ngari ĩyo ĩ, kana mũndũ egũtuĩka nĩye mwene ngari ĩyo ĩ, nĩ anyitirwo mwena wa Kasarani na gwake nyũmba gwakorirwo mirioni 9. Na hingo story cikĩhũrwo gwatuĩka atĩrĩrĩ, ngari ĩyo yakorirwo thĩinĩ wa garage ĩmwe, anga ũndũ ũrĩa wekagwo nĩ modification yekagwo ndĩkamenyekane. So out of 94 million, mirioni 9 kana mirioni ta 10 ũguo roughly nĩcio ciarikavirwo. Aya aruti erĩ a wĩra a Wells Fargo matirĩ manyitwo nginya ũmũthĩ. Andũ makorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ matarĩ manyitwo? Hena maũndũ maigana ũna mekĩkaga, kana aici hena ũndũ maigana ũna meka. Ici nĩ trick iria citũmagĩrwo nĩ aici aingĩ meka wĩhia handũ. These are tricks that iria matũmagĩra. Ũcio ti wĩici mũnini, nĩ wĩici mũnene na nĩ wĩici wa mbeca nyingĩ. Koguo andũ acio nĩ moĩ mangĩnyitwo ũmũthĩ mekuoha rĩngĩ kuma mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ, kana mĩaka 20 kana mĩaka 30, tondũ nĩ wĩici wa mbeca nyingĩ na mbeca icio macokie. Koguo ti ũndũ atĩ kaũndũ kanini. So aici hena njĩra nyingĩ mahũthagĩra and we know them. Namba ĩmwe, ũndũ ũcio wekĩka, kĩndũ kĩa mbere mekire nĩ gũte thimũ ciao iria matũmagĩra. Matingĩathire nacio handũ tondũ nĩ mamenyaga maikara na thimũ icio nĩ megũtũrakwo nacio so easily. Ũndũ wa kerĩ, nĩ moĩ wega biũ meka wĩici ta ũyũ borithi nĩ megũbuatĩrĩra, mamenye kwao gĩcagi-inĩ kũ, mamenye mburoti-inĩ kũrĩa maikaraga, mamenye kwĩko nĩ athuri acio ĩ, mũtumia wao, atumia ao nĩ ao nũ nao. Ũndũ wa kerĩ, mamenye brother ciao na aciari ao na gĩcagi kwao, na mamenyaga wega biũ kwao gĩcagi kwamenyekana no nginya gũgũkorwo na andũ mara spy, na mangĩonekana oro ũguo borithi no mekũhũrĩrwo na no megũka kũnyitwo. So the other thing they did nĩ kũra kũraihu mũno na mĩciĩ yao. Ndũngĩnjĩra atĩ mathire kũrĩa maikaraga mburoti, no na matingĩthi atĩ kwao gĩcagi tondũ nakuo nĩ mekũnyitwo. Ũndũ ũngĩ na nĩ moĩ na aici hena mistake matekaga kũrĩjĩstithia atĩ raini ĩngĩ nĩ mateire thimũ ciao, no mistake ĩngĩ matangĩka and aici aingĩ nĩguo mekaga nĩ kũrĩjĩsta namba ciao na nĩ kũrĩjĩsta raini cia thimũ na ibandĩ ciao na namba cia ibandĩ ciao na marĩtwa mao, tondũ the moment marĩjĩsta ũguo notification no ĩgũtũmwo kũrĩa na no mekwambia gũbuatwo kũrĩa marĩ. So ti kuga atĩ matikoragwo na thimũ. I'm sure nĩ makoragwo na thimũ, no tondũ nĩ aici ĩ, no ti mũbango wabangĩtwo mũthenya ũmwe, nĩ mũbango wabangĩtwo ihinda inene. And by the way, let me tell you guys, wĩici ũcio kũringana na ũrĩa wekirwo na kuonania andũ acio matirĩ manyitwo nginya ũmũthĩ, nĩ wĩici wabangĩtwo ihinda iraihu mũno. Ti wĩici atĩ wabangirwo atĩ thikũ 2, 3 kana wiki ĩmwe. Hapana, ũcio nĩ wĩici wabangĩtwo ihinda inene mũno na makarora maũndũ marĩa mothe mangĩka. So point yakwa yuma ĩrĩkũ? Nĩ kũhũthĩire thaa ici nĩ makoragwo na thimũ, No matingĩrĩnjĩstithia thimũ icio na details ciao. Whatever they, what they do nĩ kuoya mũndũ kana magatũmĩra andũ angĩ makarĩnjĩstithia raini na details cia andũ angĩ. So nĩ maratũmĩra thimũ, no maratũmĩra kĩ na details cia kĩ cia andũ angĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ kũhũthĩire, tondũ mbeca iria nĩ nyingĩ moire, matingĩikarire Kenya. I know matia maumire nja wa Kenya, matingĩkorwo atĩ maikarire Kenya, na matingĩkorwo atĩrĩrĩ mauma Kenya ĩ mahĩtũkĩire mũhaka-inĩ kũrĩa ngari cihetũkagĩra. Aca, tondũ nĩ mamenyaga kwĩko nĩ road block icio ciothe nĩ mohetio guothe. Thĩinĩ wa road block, mũndũ wothe suspicious ũronekana thĩinĩ wa ngari ena bagi na image yake, no njina road block nĩ ciekĩrĩtwo kũrora nia wacio. That means ona hingwa mekũrĩa Karen magaya na mbeca icio, nĩ kũhũthĩire atĩrĩrĩ, matiathire na public means, nĩ mahaĩte rĩngĩ ngari ya ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ ĩrĩa rĩngĩ yamatwarire kũmahĩtũkia border, tondũ kwĩko nĩ ngari private. Ngari private kaingĩ cirũgamagio road block-inĩ? Aca, ngari cia mũingĩ kaingĩ nĩcio cirũgamagio o kĩrĩa road block-inĩ na barabara. That means kwĩna ũhotekeku mũnene mũno macokire makĩoya ngari ĩngĩ private rĩngĩ mabangĩte ĩkĩmoya kuma kũu kũmatwara kũndũ kũngĩ, maybe rĩngĩ no Kenya, kana rĩngĩ makorwo nĩ maumire nja wa Kenya. Ũndũ ũngĩ makĩaga rĩngĩ rĩngĩ ona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene matarĩ manyitwo ĩ nĩ ũndũ matirĩ mamingwo na andũ ĩ kũingĩrana na andũ ũguo, na nĩ kwĩna ũhotekeku mũnene andũ acio rĩngĩ mathire mabũrũri ma nanja, magĩthiĩ magĩiga ũikaro wao na kũu, kwĩko nĩ investment, kwĩko nĩ mbeca icio na investment, magĩthiĩ gũciga na kũu. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cia wĩici ĩ kana thigino yene ĩ mandĩikaraga kĩndũ yothe ũtathiginĩire, ci mbeca, ci mũgũnda, ci kĩ, gĩtikaraga. Nĩ kũthĩire ona andũ acio mbeca icio ĩ maira last year mamirioni macio mothe, no no ũkore hena mũndũ wĩ hakuhĩ kũnina mbeca ciake thaa ici. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno ta gũikara wĩna bia, ndekire ũndũ mũru, nĩ ndĩrethwo nĩ borithi. Ndũngĩikara na bamĩrĩ yaku na thayũ, ndũngĩikara, ndũngĩthiĩ kũrĩ andũ anyu, maica maku mothe megũtũra ma kwĩhitha. Na tikuo na to ũguo tu, andũ aya by the end of it all no makanyitwo, tondũ hena mũndũ rĩngĩ ĩgaikara ũgweciria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wariganĩire, ũkĩriganĩra ku mũthenya wa mĩthenya, even if it will take 1 or 2 years or 3 years down the line, no makanyitwo. Na nakũhũthĩire mwaka ũyũ ũngĩgathira, andũ arĩa no mekũnyitwo, one of them no nginya ekũnyitwo mwaka ũtanathira, I'm sure, tondũ thigari citũ nĩ cirutaga wĩra mwega mũno mũno. I'm sure those guys, one of them, mwaka ũyũ kana ona othe nĩ ũkũigua nĩ manyitĩtwo. Tigũthiĩ kũraihu, ũnyitwo mbeca gũtirĩ ũndũ wĩkĩte nacio, hatirĩ atĩ investment wĩkĩte, okorwo nĩ mirioni nyingĩ. Then mũndũ ndaikare ũguo ethe mbeca ciake kotangĩika ũguo, andũ kaĩ matangĩetha mbeca ciao, mbeca cia na ihenya cia wĩciĩ citigũthiĩ handũ cigũgũtwara ũtũre na bia, ona wagĩrĩire kũ invest, ũndũ ũcio ũgoka ũgaporomoka ũgathira, then ũnyitwo ũthiĩ borithi ũbuthĩre kuo for what? Anyway, gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ Podcast. Mwana manyu nĩ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you very much. Matu-inĩ amũrathime. It is what it is.